ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tũgũ Michael Njenga gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, rekei tũige thayũ ũcio, thayũ ũrĩa thayũ ma. Njambaĩra, good morning. Good morning. Kwega biũ. Ndona kĩratũ kĩrĩa uma nakĩo. Na no kĩo kĩna mũthuri to kobo cia wĩra na aranjĩrĩra aragũrire kũrĩa Joburg. Joburg kwĩ indo njega mũno tũgĩte njũa gũkũ kũrĩa mathondekaga Joburg rĩ kwĩ indo njega mũno, no tũtikanehũre gũkũ Kenya. Nũĩ Nigeria marĩaga ng'ombe na mbũri na rũa rwayo. Nigeria ndangĩthondeka mĩcibi ĩrĩa tũrũragĩrio gũkũ nĩ Maathai. Kuo tutikĩhũre mũno kũrĩa ona nyanya metagia nyanya cia mĩkebe kuma Rũraya, na tondũ kũndũ kũu andũ acio nĩ ndĩgũtwara ũthi wone nĩ ndĩ arata aigana ũna. Andũ acio me gĩcagi kĩ manyũmba manene mũno, ũgakora gĩcagi kwa mũndũ village, magwĩtaga village, ũgakora gĩcagi fulani ntuge ta gwitũ Mwĩmuto, warutia harĩa Mwĩmuto nduka-inĩ nginya wa Ngigĩ nĩ nyũmba very humongous, nyũmba nene mũno, ũraigua ĩna 17 bedrooms, na mũndũ ũcio amĩraraga rĩmwe o mwaka kana rĩngĩ ona akaga gũka. So Nigeria we potential matirĩmagĩra indo ciao, no thitima matirĩ. Thitima kwĩmwe no mwa actually kwĩmwe no mwa Nigeria andũ maikara ma igũrũ, very kũndũ kũhũrĩku mũno andũ maikara ma igũrũ, no andũ acio matiĩgethagĩra thitima yao. Nigeria thirikari ĩmahea tarĩu Kenya Power yao ya Nigeria Power ĩmahea thitima mathaa 3 mũthenya, maĩ gũtũraga water bowser. Moka gũkũ mamakaga kuona atĩ nĩ ũkũingĩra ũgũre maĩ ma Suva kũrĩa maĩ makoo na tũsacĩ indo nĩ marumaga ũgu tatu haha mũthere na irio ciĩtagwo swallow fufu, mũndũ andatarukaga ũrae thiĩte pio box nĩ kemito so tutikehũre mũno Kenya. Na nĩ njũĩ twĩna professor mũthĩ nĩ tũko nĩngenaga mũno rĩrĩa ndora mũthuri ũyũ tondũ nĩmenyaga ũgĩ ũrĩa tũkuma naguo haha no wa kimataifa. Nĩ ũhoro mwega mũno. Ona Tanzania ndĩronire kwĩna kũndũ they are hunters and gatherers, arĩa maragia with a crack sound, me kũndũ na kũndũ hena kamwe karĩ very popular thĩinĩ wa ng'enda, karĩaga marĩaga nũgũ, ti kĩndũ matarĩaga ati, na nĩ atĩ ũkĩracia rĩ nĩ ũracaria nyoka kũu rĩ, ati kĩndũ matarĩaga, yani rũracio atĩ mwana arwara rĩ ayagwo maguta ma nyoka chatu, nĩ rũracio tio makĩoĩ ndawa, nĩ moĩ ndawa na rĩrĩ na matiethambaga mwĩrĩ. Acio na maĩ mekĩrĩa me ũthoni ũrĩa ũtarangarangagwo methambaga na mbura kwaura. Nĩ ndarũmĩrĩire mũno andũ acio, hena content ũngĩtonya thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkũmona mekuo na matithomaga, but no na ũrĩa tũrauga korwo nĩ gũkũ that tribe ĩngĩrĩ preserved na tũkũhoka rĩu rĩ tũkĩhingũra tabara itũ mothe Njenga wagethio na Sabina wa Njĩra. Santi ajũkĩire mũno kĩnjĩra tũtimwĩtaga ndamwĩra nĩtũgũ ngaigua nginya kũrĩ Njenga handũ tũkorwo nake tũmwĩtaga maitũ. Thimo 27:17 na kĩo tweta professor. Thimo 27:17 Shuma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ. Shuma iron sharpen iron. Naguo noguo mũndũ mũũgĩ ohegagia ũrĩa ũngĩ. Well done. Kutuka atĩ ũngĩgaikara hena kĩndũ rĩrĩ atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo wisdom of fools. Kĩũngano ũngĩikara gatagatĩ-inĩ ka irimũ no one we mũũgĩ
tondu urethima nao ota economy ya Kenya ndingithima na cumari ndiko ndingithima cumari bũrũri mũtaruka ngũĩ mbara-inĩ rĩ tũtingĩthima rĩu njengari to tũngĩ tũrĩ ndũgũ rĩ ndatũ mabuku matano ondauga rĩ mwene rĩaku well done nĩndũ arĩa ona rĩ na ndarĩ mũkĩra tondũ twauga the fifth revolution in Africa na is a research na tũngĩ nĩ university andũ makona ta ndarĩ mũkĩra nĩ rĩrĩ nĩ ibuku rĩa mũno is the African Economic Research Consortium na professor na kutoa horo iki niguo tukamenya atiriri ria kurerwo the fintech revolution thĩinĩ wa Africa ri niki kirathie na mbere ni maundu mariku marathie na mbere tau ni njui ngwiciria kambuni ya thimo ya Uganda na ni mekirire muno horo igi mobile money kucia mambie kiro 2010 koguo to ithui horo igi M-Pesa Africa njengera tukane uko ina tatu bilioni kindu guciria bilioni igiri by 2050 ukitaka kuma mothe o mukiuga 2027 2032 vision itu ya 2030 yatigaria miaka igana kwina ya Africa 2063 na ni kuo guku muthuriti Odigari ni horo akora infrastructure ya Africa ukore hana free trade area ni kio raigwa ginya riu ta thirikari njenga makiuga visa free ni horo igie ndonyo thĩinĩ wa mabũrũri maya koguo njenga ibuku rĩ nĩ rĩaku nĩguo maũndũ maikare meme Professor Murinde please mumwĩre asante sana ndacokia ngatho mũno nĩ ibuku rĩrĩ nĩ horo mũnene nĩ ndathoma haha note from the executive director na I'm looking forward gũkorwo ngĩthoma ngĩrĩkĩrĩria rĩrĩ na njũĩ ti siasa ndĩ nacio why how to try kaite the trogi kurehere kurere no ekaga nakibirikire kuma ka business a citizen business center twina Terian Chibet I think kuna maundu maingi muno marekeka na tutifati muno gutwarwo tu o uria siasa kana ngenda na kuna maundu tauta maya no igwa marathie na mbere thĩinĩ wa Africa na nĩ njwana tukoni ono horo igi RC Kenya na kurai na ngucanio nene muno gatagati-inĩ ga kana twatuka suruhu ne amiendaga riu guku Kenya irari tutunyo no rere ketombe tunyite Professor Peter Muriu karibu sana thank you jabai nidire wajiri takore matado rumbu ruri njeka bacho bagire guhera tako ni kumenya ni ukuhe tondu ndirakiritwo ngurehere me matano ni Professor Murinde na ni ngwirire rimwe ringiaga ri no ngina thina munene muno njuge ndina ngatho tondu ndi mucoku guku na ngwiraga ati tiga guku heanaga ugituhu ngura ndikurihagia no mabũrũri marajita ma Africa ndihagia wega ona kuria ndirari na guku no kuo ingihera andu aitu ungi tondu riri wathoma kirikaniro wauga ugi unoraga ugi na ndoraga ugi uyu wakwa wa iguru ndahereirwo bũrũri wa Ngeretha tondu githomo giakwa kia iguru ri ndahetwo kindu gitagwo scholarship ni one of the top 10 British university thĩinĩ wa bũrũri wa Ngeretha na nĩ ngeikarire bũrũri ũcio njokie mbeca iria matũmĩrire ciarĩhia igoti a Ngeretha indumire ugie bũrũri wao no ngiona kaba njuke ndiũtũmĩre gũkũ kũrĩ andũ aitũ a Kenya tondu kirikanio no kĩgĩtwĩraga andũ aitũ moraga nĩkĩ nĩ kwaga ũmenyo nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Karatu arĩa maratwĩrorera kũrĩa Karatu nĩ Gatũndũ ya mũhuro na andũ aitũ me harĩa Kuri na njuge maikare mechojo mũndũ we karamu na karatathi gũkũ no kuo tũngĩmanorera na njamba wĩra rĩrĩa njĩrĩga haha university no tondu ũkoragwo wĩ VC wĩ vice chancellor itũ ĩtagwo Kĩng'ang'a rĩ nĩrĩa gũtũ donate akidonate ni thi kwa sisi Ramaphosa South Africa nyandikite maundu guku ngatheti ya Nation page igire na wala mageciria maundu macio hari undu ingi mateithia tondu uikarite handu muti iguru ri nona gore guku thi kurathi ni ndu wa kurutira mabũrũri maingi ma Africa ri ni hotaga kuona utiganu wa Kenya
amabũrũri marĩa mangĩ na ngona tũtirĩ horu mũno rĩu rĩ na agĩcoka agĩtũma Professor Victor Muride mũnene wa Africa Economic Research Consortium kũrĩa bũrũri wa Ghana etĩtwo nĩ John Mahama president wa bũrũri wa Ghana na ngĩmũikĩria mbica Professor Muride mahũrĩtwo mena John Mahama wĩra atĩ ndanamũtũma Ghana rĩ ndathire kũrũra taũni na mũrehe riboti tũraciuga ingĩ na rĩu no aiguaga ningĩ tũratindĩkwo tũtirĩ tũrarehe written report aranjĩrire atũhe wiki igĩrĩ tũkorwo tũrehete written report Professor Muride nĩ mũratawe mũno wa Ndĩritũ na nĩkĩo aranĩire mabuku macio ndĩmũrehere Africa Economic Research Consortium rĩ nĩyo top think tank rĩ nĩ ciũngano ngerekano rĩngĩ heana mũndũ ũrĩa wĩhara haitũ gĩcagi anyite na ihenya rĩ nĩ ta Kemuri Kemuri ĩkaga ũthuthuria ũkoniĩ mĩrimũ kũrĩ ĩngĩ gũkũ twĩtaga Kipra Kenya Institute for Public Policy Research and Analysis na wĩkaga ũthuthuria ũrĩa bũrũri ũngĩkũra institution icio ciũngano icio rĩ nĩ kuga nĩ ciciragia on behalf cigeciria on behalf ya thirikari nayo ARC Africa Economic Research Consortium ĩciragia on behalf ya Africa Africa yothe koguo rĩ ti kĩũngano gĩa Kenya ona Professor Victor Muride ũrona rĩ agĩgĩtongoria rĩ ti mu Kenya mu British na hiro ira kuma London agĩũka mweri wa 5 ũrĩa warĩ mbere yake rĩ nĩ Professor Njuguna Ndung'u akĩheo gĩtĩ kĩa CS wa finance yake bũrũri agĩkĩeherera no nĩwe wa mbere thĩinĩ wa mĩaka 37 gũikarĩra gĩtĩ kĩu kuma Kenya acio angĩ othe matiko marĩ a Kenya mbere yake harĩ mu Ethiopia na rĩu rĩ organization ĩno rĩ ndĩmĩte kambuni nĩgetha andũ manyite na ihenya rĩ no nĩ Africa ng'ima nĩkĩo kuona na ngari ciao rĩ ciĩ number plate ndune nĩ hararĩ na ngucanio nene mũno President Suluhu wa Tanzania akienda mathamĩre Arusha Tanzania Professor Muride akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu hegũthiĩ tene nĩguo President wa Tanzania akanĩte arenda tũthamĩre kũu nĩ ũndũ wa mbeca iria tũtũmagĩra Kenya o mwaka tondũ nĩ makona mĩcemanio mĩnene mũno mweri wa 6 na Dithemba gũgoka andũ 100 na mekũgũthwo thikũ 10 ta njĩra magĩtũmĩra mbeca icio Nairobi rĩu rĩ Suluhu akona aca andũ aya reke ndĩmahe mawabici na nĩ ciũngano ici nene rĩ itirĩhaga magoti ona Professor Muride ndarĩhaga ona ngari ĩrĩa yake wona amũra wa import rĩ ndarĩhire njuti nĩ arĩ nginya kandi ka diplomat rĩu rĩ akiũria ũrĩa angĩkinyĩra mũnene gũkũ akĩrwo no ngĩkinyĩra Musalia Mudavadi no ta wonete mũnene agĩthiĩ akĩmuona akĩmwĩra nĩ tũrenda tũthamĩrio gũkũ na bodi ya IRC rĩ tondũ bodi ti Kenyans rĩ nĩ arĩa mamĩbandaga rĩ makona nĩ wega tondũ nĩ mahonokia marĩhi ma rent Musalia akiuga harĩ bengi ĩtagwo ya Komesa mabũrũri mothe ma Komesa tene yetagwo PTA Bank rĩu yetagwo Trade Development Bank TDB mena moko mũnene marakire haha rũgongo ngwĩciria nĩ muonete na mwaka ũcio rĩ o bũrũri wa Komesa rĩ tondũ nĩ shareholder rĩ wĩna floor thirikari ya Kenya to nĩyo host rĩ ĩna floor ici maikarire thĩ na andũ a wabici ya Musalia makĩra na macemanie na Ivasha magĩcaina kĩndũ gĩtagwo a host country agreement ya kuga atĩ kĩũngano gĩkĩ nĩ kĩaheo floor iria cirarĩ cia thirikari ya Kenya floor ici ndĩtwa kĩona kau no kaũndũ kega thirikari nĩ rekire Suluhu nengera tũtunyire raithi mũno ta kũbucia ngũragia atĩrĩrĩ bidco rĩ mathi na hao Uganda rĩ ithe ndira gũkwĩra mũgũnda ũrĩa manĩirwo ĩka magana mana magĩcoka Museveni akĩmĩra rĩ mĩaka 25 mũtikarĩha igoti corporate tax nĩyo ĩtagwo tax holiday
Miaka twiri wa. Inputs cianyu cia guthondeka maguta ri ciringagira guku citari na import duty. Wanyita. Riu ri Gukomba thire. Magicoka makirwa atiriri bengi ri nitukumu introduce kwi mabengi muheagwo interest rate at concessional rates. Concessional rate ri murakombirio na thi ya thoko. Ono giko thoko Kenya, taru thoko Kenya ri mabengi marakombithia na 15.7% average. Ukiri bengi ci iguru. Gwe bengi ci iguru ci kinyitie 22%. Makiro muri kombaga na rate yithi muno. Taru gikuria ri Museveni amurikite ki? Niki giatuma eke wa mbere auta kambuni Kenya thika. Ini. Haha twatigirio production nini. Na indo na product ire icio cia bidco cia Kenya. Cikigurite riu guku supermarket. Ciothe iguku. No irathondekerwo. Irathondekerwo nja. Kenya gari tuika warehouse. Riu ya guthia na atiri Museveni eka mathabu akauga atiriri andu aya ingi marehe guku ri wa mbere ndina andu ta 5,000 matari wira. Ni mona wira? Imationa wira? Haya andu a 5,000 ri ndimagutha igoti ya mushara. Ithe ndiona kindu tita tax revenue. Macio nimo mathabu maria riri muthuri uyu turiganiti areka tutareka. Riria njira haha ni njira ya kuga atiriri mwaka wa 2012 Museveni ni abanire uguo ni kuga kuhinga gutiri dhahabu minero yothe yenjagwo kuu nginya ironi icio ciothe agikira watho gutiri kindu gikauma kuu gitari processed Koguo tiro ti kindu ati urenja athungu maoga makenja mathi magethambirie ku process ni gwethambirie magethambirie mabũrũri mao moeteri magethambirie mbere. Museveni augire cia muthambirie guku muthondeke iganda tucoke tuthimane na ri factory yo ri tondu ni kwa na factory Uganda ri wa mbere andu matari wira Uganda ni magia wira utaru kuria wa gweta bidco mai maria maratumira ri ni mekurihio na mita thitima maria maratumira ni Uganda kurihio na mita becire ciatigwo Uganda ri na mabengi ma makombithia concession na wira 25 years. Yes. Riu ri Museveni ri aracoka arakorwo niwe wa mbere thiini wa Africa kwendia kahua thiini wa EU European market gegathie arendirie mweri wa 5 mwaka uyu na niwe wa mbere Africa. Ungithi kuria Western Uganda hingo njiriga kuo ri iri ya Ruchiri ri kwa Kigicagiri ikuria wa iria Barara wale wa Barara. Ungithi kuria ugukora ni araka kiganda kuma rira njiriga kuu tonjiriga January ri gwicira kiganda kiu nikiri no nikiri uko kinene muno thiini wa Africa gia guthia ku process kahua. Riu ginya arimi kahua ri makagia na incentive makagia na ngoro njega ya kwenda kurima kahua. Ni mbeca iria uragurirwo kio tukiri urwa GMR ithu tureka uguo kahua gaitu twendagia keboni no menye niko top. Njiriga riria twirigite gucamania tabarira ya kerari nawe utukuri ni ndakuheire ithabu ria ati value ya kahua thiini wa thi yothe ni $450 billion. Mbeca iria ciukaga Africa ni $25 billion. Germany na gutiri gitina ya kahua ri ithondeka $65 billion. Tondu moya kahua gaitu kebuni magathia magadika makaburadi makauga ni kao ni broker iria ini to kahua ri twari mahaha rware ri ge guthike buni kuria Switzerland magathia magathondeka kahua getagwo Nesquik company itagwo Neso magathondeka Nesquik igoka supermarket itu we murimu wa kahua waingira kuugura kakena goro atia ndungehota kwigurana ni murimi na nowe wakaremire hingo ciothe hindi iria waneana kebuni ri wathi guthondeka mawira Switzerland to ni ku factory ri murimi ri agakihera thina-ini ri kindu twitaga primary export commodities. Primary export commodity ni kuga woya ikorofia uria wagetha muti-ini ri ukarituma China nduthondeke kiganda ta ki haha kirathondekirwo haha keno kinene muno ukarutaga ikorofia riu maguta maria wonaga atumia mendete indo icio ciothe nginya cia thiage cia migate
na weka guo ri murimi wa ikorobia na ni ukumugurira mbeca nyingi ona ndakirora process na iguo horo kuria ngano ratumite Professor Victor Murinderi gutahiria report iria iroka yaku ri to ni hingo eri kwa randika ri ajirie guhutirio hanini no ti yothe ingikuhe yothe ni ukwaga cama no ni ngenaga tondu wagicokire thukuru uyu ngereire githomo muno tondu riu ri ni njiguite ngumo na ona ti andu aingi mangienda gucenjanirio mutuo wake tondu riu mutuo wake riu uri uhana ri ni andu amwe magicenjanirio mutuo matice tondu ni mutumiriku muno ti tondu rari mbere muruto wakwa Ndindi Nyoro muruto mugi muno ri ni aragira jutu mweri ututhiete wa kenda na inyu Ndindi Nyoro ahingura kanua ri ni muraigwa ena ugi atarari mbere ni munore ni ithu turutite wira ucio riu professor ajira gutahiria atiriri John Mahama president wa Ghana ri urora thuru ica ikwe amwikirire ngari makiuma na thutha na military na jeshi magithi matura na ku migunda-ini akamworia atiriri taru guku ni kieni na guku kieni ri andu amatiri undu ungitiga kurima itunguru thina ungi mauma atia akamera undu muhuthu gitunguru giki ri kingi githondekero factory haha kiumagio na tunyamu turapakwo tuhana crisp tugapakwo iduona twa waru murimi akariho mbeca nyingi gukira iria arona ati njira ku kapati kieni thoni heagwo gitunguru kia neti njuragio kana ngwendaga kunia woka haha arathiurukia aratwarwo kundu gugitanya ndaro arero andu aguku ri iria ri kurite ri maitaga bara ukona rigitherera riu ringi waru ri na mbuga ri ona ng'ombe guku ni ciagire kinyiria kia mbuga ni irarega andu no mangiuma thina atia akakimera atiriri wa mbere iria riri no rithondekerwo factory rikaumaga indo ingi rikauma yogurt rikaumaga butter indo nyingi murimi ri agakorwo na mbeca nyingi twitaga tuga value addition no nigetha indo icio ciathondekerwo guku factory ri Nyandarua cihote kuma Nyandarua cikinyire thoko ri nacio barabara ici cia guku Nyandarua ri ni ithondekwo bona arakiururio kundu guothe rural areas aragitiga he President John Mahama uhoro cio wothe no report ndautahirio hanini ni guka niguo tutonyere urari South Africa South Africa ri na kindu kimwe kirathekire njengane atene muthuru ndamuhurire thimu gikora Edumaini muka gutire South Africa thitima thiko ici ire ati monaga utuku ona mai ngocia ni uronire tatwire hari economy itu ri itundu guo tugire no kinyagia tutigwe compare na Somali ire yasa na no turi compare na tukeria maundu ma mothe twaria na Ghana kuria kungiri South Africa uronire ate thirikari ya South Africa majitite na ri ni rita ria kana majitite ni undu wa economy yao ri njuge nigetha mami haria karatu na nyina wa Njeri wa Idwendi manyite economy ni kuga atia ni horo wa ushumi wao ri ndureka wega tariu ithui tumakaga ati debt to GDP ratio itu is 70.3 itondu riu tukombete 11.5 trillion ungigania na GDP itu ya 16.2 trillion ri iuka 70.3 bururi wa South Africa ukakora debt to GDP ratio yao ri is 78%. Waigwa point ya keri ni ati inequality ni kuga riri aria mari na aria matari na aria matari ukaga uikananu South Africa nio itongoretie thini wa thi ni itongoretie na tuthimaga na kindu twita Gini coefficient yao ri nio iguru muno thini wa thi utiganu wao na ithui na bururi ucio ni mutongu muno to niguo mutongu muno thini wa Africa utonga wao ni 400 billion dollars witu 124 billion ithu twi namba 8 thini wa Africa South Africa ina namba 1 no tutiroraga utonga ucio wa gweto turoraga atiriri utonga ucio ri urakinyira andu atia
ũngĩgĩkora wĩ moko-inĩ ma andũ anini rĩ, ta rĩu South Africa ũtonga rĩ, more than 50% ũkoragwo moko-inĩ wa mathũngũ na nĩo minority. Koguo rĩ ũgakora o taũni rĩ irigicĩirio nĩ Islamu. Na ndawĩkĩria mbica cia Islamu cia kĩbĩra cia kũu. Ndĩrakĩona nanga thinduna nĩ kĩbĩra gĩa biũ. Ona ici nĩ gũcia jenga. Ona kĩbĩra. Ũgakora ta rĩu niĩ kũrĩa ndaigĩtwo rĩ Sandton rĩ nĩ Karen ya gũkũ. No ngerwo atĩrĩ mũkawa nyandĩkĩirwo hau atĩrĩrĩ wauma atio ni risk. Tondũ wa crime. Ũngĩmana kũu nja wone ũru thirikari ya South Africa ndĩngĩũrio. Rĩu rĩ thitima. Kũgũkerwo ikare mũkawa. Uikare mũkawa. No crime rĩ waganu rĩ utwaranaga na kũgĩa kanyamu mũhuko. Waganu. Na bũrũri ũgũkũra rĩ atĩ ona waganu no wambataga. Bũrũri ũgĩkũra rĩ waganu nĩ ũcokaga thĩ. Okay. Na rĩu ngero crime rate ya hingo ya Kibaki rĩ nĩ haikũrũkĩte thĩ. Thitima na South Africa rĩ company ĩtagwo Eskom rĩ nĩyo Kenya Power yaku. Nĩ ũndũ macini nĩ ciakũrire rĩ cia gũtambia thitima ĩthondekagwo na makara. 85% ya thitima cia South Africa rĩ igeneratagwo na makara kũu. Yone na renewable energy. Na renewable makara no magathira. Tota kwenja mahiga na haha kware ya Ndaruo. Ito magathira. Na nĩ ũkũigua thũngũ cikĩnjĩra atĩrĩrĩ. Na gũkũ tũrĩ atongu mũno tondũ nĩ tũrenderia mabũrũri marĩa mangĩ kũu. Nĩwona kwaga ũmenyo. Na rĩu rĩ nĩ maĩ matarĩ. Maheri. Kana nĩ ingredient ũrĩa kamatire nĩ ingredient tondũ kwĩ mabũrũri ta kwĩ marũĩ ta Limpopo. No rĩu magĩkorwo maĩ macio matingĩtegeka rĩ. Ta rĩu ũngĩthi Cape Town rĩ ũkoragwo kwandĩkĩtwo hingo ciothe kwandĩkĩtwo atĩ ũmenyerwo gũtũmĩra maĩ. In fact waingĩra tono akĩgĩre mũkawa ndũngĩthamba makĩria ma ndagĩka 5 maĩ nĩ kũhinga mahingaga. Sensor gũkũ njĩra kuo for business trip ndũngĩthamba makĩria ma ndagĩka 5 nĩ wĩhũre na nĩ ũkorwo wathera wĩkamũre nayo kana wambe wĩhake thabuni. Thabuni to ũkĩhakire tamuta ndĩna ma thitima rĩ nĩ gũthimwo irathimwo kũrĩa ndarĩ rĩ kwari kwega tondũ ciathimwo mathaa mana. Rationing ĩrĩa twetaga rationing thĩna mũnene mũno. Rĩu kũndũ kũrĩa andũ airũ rĩ nĩ gũgĩthimwo ta nuthu mũthenya. Thitima yokaga ũtukũ tondũ mũthenya kũraheo industries. Koguo nĩ iganda against domestic use. Yes, mũthenya rĩ twatindana na generator. No arora infrastructure no ĩngĩ barabara kaĩ. Ũndũ ũrĩa barabara mena njega mũno. Barabara nĩ Europe. Na tutirĩ barabara ta icio. Gupta scandal kono irikane Gupta scandal. Ĩno ya hingo ya na nĩguo ndaheirwo wĩra rita rĩa mbere hingo ya Jacob Zuma rĩ. No Gupta scandal no iguaga state capture. Ona gũkũ nĩ ahũthĩka mũno. Ũngĩenda kuona state capture wega ũtegũtarĩrio ta kana ga kindergarten nĩyo ya Gupta. Tondũ rĩu Eskom yarĩ imwe. Eskom nĩ kambuni ya thitima. Nĩ akĩrĩo Kenya Power yaku. Rungu rwa rũme ahĩndĩ. Na no marathondeka rĩrĩ. Thitima. Bari makina nuclear energy. Yes. Macio nĩ maũndũ marĩa ndameraga atĩrĩ graduate nĩ makaheo mbeca nĩ European Union. Na maraheo mbeca na nĩ atongu. Maraheo mbeca cia ũrĩa mangĩruta thitima ici cia makara. Nĩ ũndũ wa tondũ nginya rĩera no maragĩthũkia. Na maruta icio mekĩre ici renewable na maũndũ maingĩ makoniĩ thitima. Nĩgetha thitima rĩ ona ũhoro wa unemployment to nĩo me 32%. Unemployment rate kwaga mawĩra wagi wa mawĩra nĩ 32%. Ithuĩ tũgĩkaya gũkũ na nĩ 7.2%. Andũ airũ kũrĩa nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo rĩ ciana cia airĩtu iciaragĩra mathukuru. Wona mũirĩtu aciara rĩ akaheo 3,000 mweri cia kũrera kana kau. Akona ongerere kangĩ na kangĩ tondũ ena inya nĩkũ nĩ 12,000. Rĩu ũgagĩkora Siramu rĩ kĩbĩra no kũneneha iranene. Rĩu then magacoka ndikanĩra notice magathũra gĩthomo. Magathũra. Makagĩa ta rĩu ũrĩa njamba ya wĩra haha arenda gĩthomo rĩ. Ũkona mena kinyiria. Na nĩkĩ no gũtiatuĩka hĩndĩ ya thũngũ nyauthi itia thomaga.
nĩ ũndũ wa racial discrimination nĩ matakĩrie tĩkĩrie ngũgĩkĩria ka video wone rĩrĩ Cape Town magĩthiĩ beach kũgeria gũthambĩra makahũrwo rithathi yes mũthenya Parigisi gĩthomo rĩ kĩahingũka Mandera ingĩra no tondũ matũra matoĩ bata wake tondũ matiĩtĩkagĩrio rĩ tondũ rĩrĩ uigagĩra kũrĩa ũgakora mathibitarĩ nĩ ndagĩtarĩ akuma mabũrũri mangĩ ma Afrika nginya Kenya Kenya nĩ ingĩ mũno atĩ andũ a Zimbabwe mangĩtĩkĩrio maikie kura no marũgamie itĩ nyingĩ mũno nginya cia bunge tondũ wakora matatũ rĩ nĩo maratwarithia na matatũ cia gũitĩria ikanga Nissan rĩ ndereba ugaga mweri hii kuma na hau thutha mũraiga nengereria iha mbere itirĩ ikanga na ugakora andũ airuma mawĩra marĩa mararuta ndawĩkĩrie ndakunire gabica ndĩ handũ ndagĩthiĩte torĩa tuthiaga kũhurũka ngiri ndĩrĩ o mũrangĩre na ũkĩona andũ othe mandigicĩirie nĩ athũku ona ũngĩcirie ndĩ rũraya kũrĩa Santon yes no tarĩu waima wathi Alexandria ĩrĩriganĩtie Alexandria nĩ Salamu tunyũmba twa mabati nginya mwena mũndũ mũirũ rĩ tuga rĩrĩ South Africa no tie tu huru rĩu rĩ na wandũ acio nĩ mathikagĩrĩria ndamero ya magĩrĩire gwĩka na makĩndĩha wega na ndũrora gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩa dola rĩu nĩ ndona andũ aingĩ mũno matũrĩte please twĩrei Njenga ingieni sasa kwa Wonjoria Nenda-inĩ tunangoja sana hena ũndũ ũroka tondũ mũthĩ tũrenda kũrora njĩra iria twĩnacio cia gũkorwo twĩna njĩra itiganĩte cia Wonjoria he kaũndũ gakoretwo gagĩthĩnia niĩ mwenyewe personally ndeyũria kwĩna andũ makĩria ma 5,000 marauma New York kũrĩa gũka Nairobi tondũ headquarters kũrĩa nĩ kũnyihanyihia maranyihia nĩ kũrĩa mararehe andũ gũkũ more than 5,000 people arĩa marutagĩra UN bagũkorwo magĩũka Nairobi ĩno harĩa UNEP na ngwĩciria nĩ kuma kĩndũ by September there October ĩno ĩgũcenjia atĩa mwĩcirĩrie tondũ kaingĩ rĩrĩa tũikarĩte na andũ Jabaira nĩ ũkũra niĩ ndĩciragia biacara rĩrĩa tũikarĩte na andũ nĩ ndĩroria mũthuri ũranjĩrire we ona kaũndararĩ nako ka 100 by 100 harĩa Rwaka anja rĩu ndenda gwaka flats nĩguo tũtap andũ aya maroka rĩ nĩ mekũnindi andũ akũmarutĩra wĩra andũ makĩria ma 5,000 mũkenya tũkĩarangia makauga atĩrĩrĩ rĩu Nairobi nĩ yagĩa goro mũno Nairobi nĩ gũkorwo indo nĩ ikũgĩa goro mũtũrĩre nĩ ũkwambatĩra tũkĩgeria gũtap athũngũ arĩa ta twĩrĩa tĩrĩ professor niĩ ndĩta mũkenya wa kaida kuma kũrĩa gwitũ Mwĩmuto andũ a kũrĩa Rwaka na nona kwanja kairia kau Rwaka gũthiĩ ũguo hau ũguo banana nĩ makuhanĩrĩirie mũno nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gwĩciria shift itũ ya meciria ya gũtap andũ aya maroka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tarĩu ingĩgweta kaũndũ mũndũ wa kawaida gĩcagi angĩnyita na ihenya rĩ kwĩ university ĩtagwo Kisii rĩ nĩwe ĩraheo arutwo arĩa aingĩ mũno kũingĩra university ngiri 16 ngiri 16 ta njĩra atĩrĩrĩ arutwo a ngiri 16 gĩthirĩ ĩrĩa agĩthirĩ o mũrutwo angĩtũmĩra na hau nja kũrĩa agũre mathũkũma indo iria ciothe arĩruga cia 200 o mũthenya ũngĩoya karamu na karatathi ũtare ciringi 200 na arutwo ngiri 16 rĩ nĩ mbia cigana cikũrũra hau gĩthii mũthenya ũmwe o rĩu odake atauga kĩ ciringi 200 Oga grade 16 ũhũre na 200 ciringi 200 nĩ 3.2 million mũthenya ta njĩra atĩrĩrĩ kũrwo gĩthii university rĩ yakĩtwo haha Mwĩmuto milioni 3.2 rĩ cicakĩurĩte hau Mwĩmuto cikarara hau o mũthenya tuthie mweri ta nĩ tuthi mweri times 30 96 million milioni 90 na 6 ciũre times 12 mwaka times 12 nĩ bilioni 1 na milioni 152 cirorũra Mwĩmuto mwaka no uguo nĩguo matũra ĩheane na ngerekano ũndũ mũndũ angĩnyite harĩa gĩcagi nyambe twambe twĩyũria atĩrĩrĩ marathama kuma New York nĩkĩ
Maratha kuma New York tondu mundu gwitwo Trump president wa America ni anyihitie budget mbeca iria ikagia UN na ona mathina mamwe me South Africa ni tondu South Africa ni marahatukirie watho wa kuga migunda yume moko-ini ma muthungu thungu cingatwo tondu mundu muiru South Africa ndari migunda yuke kwi mundu muiru no ndaragika uria Mugabe ekire we Mugabe ndagerire watho-ini Mugabe oire agicerehura okirire muthenya umwe agita andu metagwo veterans akimera ni riu ri South Africa mahatukia watho ri ni muonire Trump akirakara nginya ni etire president ucio kuria White House amuthomagire ta kahi na kariganirwo atiriri president sisi ura mufusari tondu bururi wa South Africa ni parliamentary democracy tita president ta Kenya ri ndari mahinya gukira parliament so South Africa makiguthwo na universal tax ya tarifu ya 10% maracoka maraguthwo ya 25% na ngari nyingi na megari nyingi muno mathondekagira kushigathi America riu Trump riria araimire UN mbeca ri na ndurenda kubuta mawira ma UN marugamere nikio mararehwa tondu garama yao me New York iguru muno me haha ituri ithi riu ri andu arwakari mundu ucio arakwirire na arakwira ta mundu wa kawaida Nairobi maundu ni mekugia goro ri hena uma na njira ino korwo ni uri wathi bururi wa Switzerland ri watinirio kuma he mabururi matatu ugitinio kuma France ugitinio kuma Italy ugitinio kuma Germany na nikio kora Switzerland ri aria mariganitie na France ri maragia French uti national language aria mariganitie na Germany maragia Kijerumani hingo ndari kuu ri ndarorire mukawa ingikoma na mbeca iria hetwo cia muhuko riria ndatura Ngeretha ngiona kabangire France tondu kuria gutire mugiko ukima Europe ri mabururi ma EU ri hatire mugiko no kuingira bururi uyu ungi ni ngingira mwena wa France ngikoma na nuthu ya mbeca iria ndirarihio mwena wa Switzerland Switzerland kuragia goro niki kuragia goro tondu no ikuria Geneva ni ku headquarter ya WTO ni kuo mari na Hague asa Hague kwa bururi wa Netherlands riu riti ya mishara ya UN bodies ri niko iguru na koguo ri mundu athi gutumira aumira na hau mungetho ria tumagira na haria tuthia weekend ri ndaraigwa hinya mutumirire riu andu aya ri moka haha ri ni mekwenda gwa gukoma na ni mekwenda kuria mariguraga merchandise indo cia gutumia indo cia kuria na ndui mundu wothe wina mugunda area yo ugikorwo ni kahua arimite kana mbembe ikaumira bara ni agurage cia githeri riu thoko eciria riu urie gwaka tunyumba tondu ungienda kumenya ri ta wiurie niki gitumaga nyumba rent taru 2 bedroom rwakari na 2 bedroom ya matura mangi makuhiriirie ri no ibaiti imwe no irwaka nyumba cigoro no menye rwakari rwaka Kiambu ndiri Nairobi na kuragia goro niki kuragia goro tondu riri mundu wa UN wa mugwetera mbeca ra mugwetera ndiraigwa ciembia ararihwo na dola kogwa thi gucenjia gakoro ci mbeca nyingi mundu wothe wa matura ma rwaka banana kuguothe gukuhiriirie ri ni akorwo ri ona ni ambie gwaka tieterere ati macuka ndege haha ni ambie gwaka ai tondu mundu cia kinya ri ndakorio gaka irike ri nyone gwa kuingira muthenya ucio agakoma ku kana kome mukawa ciumia igiri o riria kura gwetirwo ri noguo angeroire mabundi no tokita gake na standard ya doji ai ni tondu riu kaba magagikare kuraihu gikorwa
kiria uramakira ugu taenda kemwe prof todo this is very interesting ndenda uthondeka mithoko kidogo okay ni ndona mundu uranjira haha I'm very interested in your discussion today but the sound is not stable sometimes too low pole sana indo ici ciakitwo na moko mando ndenda tuikirie cokererie kaida atari kunene. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ruiro Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiro Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiro Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Kamarito makwa jita Oliver Edward Mwangi wa Irongo na hujagia Kiambu Springs of Salvation na nikulite ngari giri Maridadi Motors na ni ngari ikoretwo cie njega muno. Maridadi ni makoretwo na ngari njega muno na nino njiri andu mathi makagure ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo mari andu wega tondu wa mbere makwenderia kindu kiega agutwara njira njega na makwenderia kindu matindi mari makwenderia kindu kiuru na ni andu matangikuhingisa. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Uge waku. One uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi iria tũromacani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku
amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Tũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Angĩkorwo nĩ ũramenya atĩ kĩrĩa kĩrarehe gwĩthũa kwa maitho gwaku nĩ kĩndũ fulani rĩ, try to avoid it. Ũguo gwĩthũa maitho no ũkũgirĩrĩria na njĩra ya gwĩthamba maitho na maĩ mahehu, na no ũgerie ku avoid kĩrĩa kĩrarehe thĩna ũcio. Nĩ kũrĩ andũ maheagwo mĩwani nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kĩrĩa kĩratonya maitho. No ũhote kũgirĩrĩria allergy to some extent, ti mũno, no ũhote kũgirĩrĩria na njĩra icio ndagweta. Onake agatuĩka ngombo no kũmenyaga no agwĩtĩkĩra wĩra tondũ rĩu ngombo gũtirĩ hĩndĩ ĩyo ĩregaga. Wendo ndĩrenda gũkwĩra ĩna ũhoro mwega ũkwĩgiĩ. We nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio gĩa kũrĩji ĩrĩa ũrorĩtie. Ũrenda kũihũria na njĩra ĩno? Ũũ nĩguo kũihũria ithenya rĩu na nĩ rita rĩaku rĩa mbere? Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩciu mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ ngwĩciria rĩu ndona Njĩra wĩtagwo no ngwĩciria maũndũ rĩu nĩ moka wega. I'm very interested in your discussion today, but the sound is not stable. Now rĩu nĩ njega, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Mwandĩka nĩ tũthikagĩrĩria na nĩ tũiguaga ũrĩa mũratwĩra. Tuma hania Prof. Hanyũmba no nĩ njũĩ hena kaũndũ ka dharura mũndũ wĩtwo njamba ya wĩra. Njegare mũrimũ wa mpox wĩkuo. Ĩguire kũrarĩ na case temaronekete nyĩrĩ mũndũ aumĩte gũkũ Nairobi. Na rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩrĩkĩtie kuuga mũrimũ ũyũ wa mpox cases ciĩkuo na kwĩna advisory. Mũndũ rĩ Njegare angĩmenyeka ena mpox na njĩra ĩrĩkũ? One, nĩ rashes tũciĩtaga atĩa icio? Nĩ gũtũndũthara kana rashes nĩ ĩtagwo atĩa? Indo ta mũnyegerera ũguo, arĩ mũnyegerera ũguo, na yambagĩrĩria ũthiũ. Tatiga nĩ gwetha mbica ĩna mũndũ ena mpox hihi agĩkorwo macĩ kana karanja no moni andũ nĩguo mamenyerera tũroiga. One, njenga igacoka igatunĩhĩrĩra, no igua ciambagĩrĩria ũthiũ igacoka igatherema mwĩrĩ. Two, igacoka igatuneha tumaru tutune ũguo, igacoka ikagĩa maĩ na ikahana tarĩ iroruha gatagatĩ-inĩ gake ga thikũ ĩmwe nginya thikũ ithatũ. Nĩ ũcoka wĩigue kũrĩo nĩ mũtwe hĩndĩ ĩyo rũkĩgĩire no rugarĩ FIFA ndwakĩrĩo nĩ mũtwe ngaĩrĩ nĩ ciambĩrĩria kũimba lymph nodes. Na to ũguo nyama ikambĩrĩria gũtura muscles no gacoka ũkanogerera mũno. Maũndũ acio marekĩka gatagatĩ-inĩ ka mũthenya ũmwe nginya thikũ ithatũ. Nao Njenga andũ magĩrĩire gwĩka atĩa? One, ngeithi ici mũkumĩtie to mũrĩ andũ airũ mũtige. Ngeithi thaa ciothe no kũhũmbũra andũ gũtiga.
no rikana hende ya covid riu tucoke hau wa mbere ni gwithamba moko maita maingi na to uguo gwithamba na thabuni na maĩ njenga maratherera ota uria twekaga hende ya covid na hand sanitizer ni taudi yakaga gathundo-ini tondu kama gwa kwetu agicambia gathundo na kama umenye kwenda kindu kietwo energy transition no igwa riu njenga na especially aikorwo no ahutia mundu kana ta riu no kana ahutia warikia ri nibati gutumia sanitizer ucoke njenga ku refrain kwehera gutinda ukihutania na andu ta riu mumunyo no kurumia ithuri no ngeithi cia kuhumbura na ithuri kuongana guku makai na nyauthiti cia maundu macio na muno muno hari mundu ucio ungiona uguo era munyegerera of course toko ni akibanga tu ni ungiona mundu hihi nyagitundu thukire wagire gwika ate njenga wikire methiki kana haya ndongerenge ukinya kundu kungi mekiraga gloves kana mask yugekira iria ingi ni riri njenga seek medical attention akonona ta watunduruka kana kwina kaundu kageni thiini wa mwiri waku ni ubatie kwaria na ndagitari kahinda oro gothe na ruwa uria kwahotekeka na gacoka ukerwa atiriri njenga stay updated no wega ugathikagiriria ta maito maingi andu njenga mara hanyoka kuigua njuku uteti no riu ndurarumirira riu kuma riu hau ni wega guikara na ugathikagiriria mohoro thirikari ni atia roiga tondu riri njenga wa gwika uguo ri no we uteithia itiko twakwira twarugamia tabarira itu kwira andu riu kwina mpox murimu wa mpox wekuo na andu ni marerwo muno one tutige ngeithi gwithamba moko na mai maratherera na thabuni ucokie sanitizer iria ciothe twacokirie thito please tuthie turute uhoro ucio wa ngeithi nyingi twambe tutige ungihota gukorwo wikirite mask kundu in public ugithie supermarket ugithie kuria kungi ona makanitha-ini rekei tukinye hau andu megwitwo pastors reverends bishops uhoro wa kwira mundu rekei tugeithanie ngeithi cia thayo ni ucio wambe ukinye ni njwita riu gwitu ithuĩ Anglican Church ni turi haria tugeithanagia ngeithi cia thayo o turi okuu kanitha-ini kei uhoro ucio wambe ukinye tugeithanagia cia riera-ini nginya iria turirwo ni ministry ya ugima wa mwiri kigokora geithia mona kigokora hamwe arathimo na ni kurathimo tie point of contact tuginagia tugeithanie na moko ningi ndu uwita mundu ngeithi by the way njenga tondu utatiga tariu njenga ndagutumira riri bicha cia mundu ena mpox kianwa na karanja hihi angikorwo na ni hihi no kona ta muthenya wa rucio no twarie maundu macio no wega tondu kwina nginya bicha njenga icitwo nginya ni ministry ni wega tonya ku ng'enda-ini wone mundu mpox ahana ate muthenya wa rucio ngwecia ni tukugeria tucenjie uria turenda kwaririria na tugakorwo tugerie kwaririria uhoro wa mirimu ya mituthuko ni une toro na riri njenga taudera gukaundu kamathamu gakati very popular no tunyoba twagende turu muno ndu wa gusweat na ndu wa gusweat na ringi gutie na hygiene yoro ingi tondu gucenjania macuka maundu maingi njenga ona riri njenga ona cioro cia guikarira ungihota guthie bata gwaku mucii beta tiete wakora mukao mwega uge guku ingi gutigatia no nginya uthie uikare thi gwicenga ota kungania na guko ikiria anyway santi maundu ma ndungi maigua kundu kungi ithuĩ twendaga guteithia andu aitu na riri njenga ona arutani thamu ni wega riu na wambe ni mathukuru ni mahingia gicoka ni wega kugia na measures arutani magakoragwo ni mararora ciana ni kuona kana ni gatunduthuka kau ni kabatie gutirio no ti ati uge ati mwana ati no nginya oke na wakorwo nta kuhuria ta njenga ringi kana no kabirie gutunduthuka ati weterere akaraino kibatie kuhurira muciari mwirere mwana waku ndona ta na kaundu gaka kiana ningi kuthia nurses na ni mahinda maingi njenga teno njenga wewe ni gutucoke gwetha tariu wakwa is a nurse a medical officer thiini wa cukuru makoro makirora ciana citu asante ni ngatho nyingi muno ni twakwira kurio ni mutwe kuigua fever guturwo ni mwiri
utarahota gukorwo ukiuga ukigwa ni atia gukorwo ugithithina muno ucoke umwo ni kigimbi umwo ni kigimbi kiu gatuneherera gigacoka gatunehera gacoka gatuthuka tari mai uria mundu na tari iroruha kana kuhea no mundu ahea maroruha murimu ucio wa mpox wikuo rekei twanjie kuoya makinya maria magirire. Professor ni twenda guikara tukiraga andu na ni wega muno uria kurathie na ni wega muno tondu murimu wa covid ugiuka ri economy ni eka wega guku koguo ni twai na mbeca cingiahotire gu shield andu ni undu wa kinguki kiu riu tutiri andu ni magire memenyerere muno no ni undu thirikari yagire kuoya na njira nene muno na ambie gwika campaign ginya gwika ma posters ukuhea uhoro wa migunda wa rwaka andu aya makiria ma 5,000 ri andu 5,000 ri moka ri nyingi andu makacoka makuga meguka aya ni diplomats meguikara diplomatic areas na meguikara uria diplomats maikaraga naguo ri tugaga guku no ku tunoragira andu na tukahe andu uge matarabatara guthi guthuthuria handu hangi mundu wothe wa kuma mabũrũri manja uka kuruta wĩra Kenya ri kindu kiria aheagwo tu ni gakadi getagwo diplomatic card gakadi kau niko muteithagia kuhatuka airport ithe nduo no kingira kiwanja kia ndege kia Jomo Kenyatta he handu ngari ire gukuite wiragwo ume ndereba thonge wika uthi hari ugacekwo mundu wina gakadi ka diplomatic agionania ngari yake ona ndiroragwo ni guthia thiete tondu angihitia ri ni embassy yake athitagwo kurio ona tariu ni twirega kumagaria mutumia wa Professor Muride murata wa jaba ya wira haha kumutwara airport agithie London tugithi na ngari yo ya Professor Muride tondu ni namba ndune ona twahuragirwo tharuti tukiragwo hatukai tiga gakadi kau heagwo na ngari yo ikore na namba plate ndune hatiri undu ungi andu aria maruta wira na World Bank ni bengi ya thi yothe ihaha hapa hiru andu aria marutaga wira na wabici ya Africa Development Bank iria ciguku mundu ruta wira na UN ndaheagwo accommodation ndaheagwo we no wira heagwo no kaheo kandi kau ka diplomatic kiria na niwe wicerie nyumba gwa guikara wicererie nyumba gwa guikara na riu ri andu 5,000 mokite ri town ni etagwo Abidjan ri Cote d'Ivoire ikurite ni undu wa Africa Development Bank gukorwo kuni ku headquarters andu ta 5,000 ri maikaraga Abidjan matakoni bururi ucio otacio maroka guku haha rwaka ndakwira fareno etagwo Northern Bypass nirega kuhatukio ni rakwo duo carriage mundu wothe we hakuhi na barabara iyo tondu othe andu 5,000 matingiganira ha rwaka mundu wothe we hakuhi na barabara iyo kuu ni ku andu ameguthi gwetha nyumba all the way ginya Red Hill kuu guothe ginya Rimuru ni ucoke haruruke ginya Memburi ginya haruruke guothe ni ginya Ruiru riu ri mundu na kamugunda ri kega ri ndairo gukureterere etereire magacuka ndege tondu no gakorwo arikitie yake ri ni kuo makaigira na bagi ciao na suitcase matikathi kuria mundu irwaka kiwanja iki ya kubangite gwaka ri guhengere kano Gatundu South constituency no KMTC igiri Kenya constituency no tondu hari mwe hari Gatundu town hari ingi handu etho mutunguru no hatuka gwitu gicagi karatu na hau rugongo andu a mutunguru riria KMTC yokire hau ni kundu intiria migunda-ini andu aria mohigire barabara-ini magiaka tunyumba andu acio na maticiragia horo wa macani riu gwitu turi ma macani
na tariu kwe heho no itutire ndironire ka message ga KTD kiura ndironire na ndirenda kugwetera mutumia tondu ciragia ndina mbia nyingi muno cia macari riu ri mundu ecirie kabere na niwe kaega ni kumagwetera na ndungirici ni andu ngiri 5 na andu aya ri riu tiga nyumba ya guikara gia kuria mariguragwo matura mariku ugu niguo matura makuraga kira gugwika ti Nairobi ikugia goro ni matura macio ni matura macio marigiceirie na koguo mundu wa gwikira mbeca muhuko mbeca njega ri no acio marigiceirie gutiri mundu wa UN ugikara gitengera kana githiria ndagikara theka thika no ni kwaraiha matindaga muno ni undu wa security ri ikwari ona guo ngora kuria atiriri mundu ri ndagage yake one gwake igutiri standards cia kurado ni nyumba icio ikorwo nginya cina kamera gutiri mundu wa kuma mabũrũri macio manje ugikira nyumba ta ina kamera na nyumba security nyumba ndikanage mai na wendo wega ri umonio na wina backup generator koguo mai generator security na camera CCTV maundu macio oko nio umurikite riu no ikorwo umurikite andu aya angi tondu ati ungiramo maikara kaba maikara meka ini mawikara mukawa na hari tuwi kawa githeka hari tuwi urihaga meri manjo mo mweri koguo to comfort and security ini tondu wa security na riu onaga hari ari ti haraihu na wira-ini na aragikora acenjerio macuko muthenya agakiuga atiri ugikorwo ndangiona nyumba ina ikiro iria ngienda ri ndaikare mukawa ni mahego sakureke ate these are tonenyo aginya makeheo advisory ni maheo advisory ya kwirwo atiri tondu riri andu mabũrũri macio ri ithu ndona America kiishu advisory na mabũrũri maria mangi ni meraga andu aria me Kenya atiri na riu mumenye area na ti njega hindia turari he gibindi ndirekire kianyu ndi bũrũri wa South Africa through video call kera igitigwo jamba kuri muthenya wa utuku na nitwariria atiriri kipindi ni kiuntu keri horo wa tourist ri nikiratuma Morocco mwaka ucio rari hori atari ni meta tourist kurathire milioni 17 Morocco Egypt kurathi milioni 16 Tunisia na no uria kaigana Tunisia kaigana province imwe ya Kenya kurathi atari milioni 10 Kenya kurukiri atari milioni 2 tabiuri atiriri mabũrũri macio ndaweta me matatu ri ni weru mutheri bũrũri wa Egypt ri no guthio ni kindu twitaga cultural tourism iguthi kuona pyramid icio no tajira Tunisia ri na Morocco ri gugithia andu milioni Morocco gugithia andu milioni 17 ri Kenya gugoka milioni 2 ri no ni maundu ma security migomo eno riu maandamano maya maitu ri mundu urenda guthi gucera bũrũri munari akoragwo atwiritie maundu maingi muno ma bũrũri ucio tariu ni ngithi South Africa ri hindi ndirathie njititwo town ni etagwo Cape Town ri ndikona wasiwasi tondu security ni njega muno kuria riu thunguire ini nakuo kugu koraga barabara ri ona ndwiciragia we Africa to ni thungu theri no bũrũri wa Tanzania wi haha ri ni urageire atari milioni 5 ithu tukigia milioni 2 na mwe maragereire gwitu na maratwikanirie guku tondu connecting hub ya airport kiwanja kia ndege ni giki gitu ni njomo magacuka haha maroretie dola kana euro kana pounds wa suluhu haya South Africa ni getha guthio ni atari milioni 9 ri mathia kuona nyamu iria twi nacio itugikombea na South Africa no kurathi ate milioni 9 guku guka milioni 2 ni thungu cikerwa atiriri hi ni muona Gen Z magwa streets muno ni ura kurathire
magakiuga kwa mutumia uretwo Suluhu uguthi Serengeti wirorere nyamu riu nao andu aya maroka UN ri kindu gikoni security ri ni consideration nene muno na koguo mundu urenda gwaka nyumba nigetha arogote mbeca icio ri ecirie muno horo wa security yes he kaundu kau gagwetaka migomo na koretwo ku no kugĩa na advisory gũtuĩke kwaga thayũ kwa bũrũri ũcio kana migomo nĩ twahũndũra meciria ona kweheria wabici cia UN ona tiga uguo wabici tingĩehera nĩ ũndũ wa rĩrĩ kana tondũ wa infrastructure infrastructure ĩrĩa ĩ kũndũ kũu rĩ secondary ũgitĩri ũrĩa ũkoragwo kũndũ kũu rĩ ũkĩingĩra no kiuma wĩ igũrũ mũno ona mũndũ ũngĩenda gũkuhĩrĩria kũu atĩ nĩ maandamano angĩhũndũrĩrwo kũraihu mũno na nginya thirikari nĩ igeragia nigetha gũtigatuĩke tondu gutire headquarter ĩngĩ ya United Nations thĩinĩ wa Afrika ng'ima tigere ĩkoragwo Kenya ĩno yo na ũigĩrĩri mũndũ ũrenda kũiga kĩndũ twĩtaga foreign direct investments gũka kũigĩrĩra ĩno nĩ meciragia mũno atĩ njigĩrĩre biacara Kenya gucoke gukire maandamano mũthenya ũmwe hũrĩrwo ta maguna ndigĩrĩre na haha Rwanda gathondekera andu tondu thoko ya utumiri wa indo i Kenya ri gathondekera Rwanda cigoka na barabara igatumirwo Kenya mundu ucio atwara mawira ku mawira maria mangioka Kenya ri na ni turagwa tuthondekere yuthi aitu mawira na ni tukweri horo wa mawira ma artificial intelligence ICT na e-commerce ni turagwa tuthondekere yuthi mawira no ongikorwo andu acio kuigirira kuma na njari marenda guthi kuigirira Rwanda ri ino ri ituikaga warehouse tondu makathondekera kuria maoka guiga guku dawa kambuni ya guthondeka dawa ya magego ri uthie supermarket ugure ya Colgate family ri dawa icio kuhingo cia thondekagirwo guku ucathira Egypt uthiore irathondekerwo ku Egypt cigithondekerwo guku ri ni andu igana itumari na mawira ni igoti mbeca cigana thirikari ya rogotaga kuma gwe corporate tax igotiria kambuni na PAYE mbeca icio cia thikurogotwo ku Egypt we uthia ugakora kindu kirathondekagirwo guku ugakora ona kambuni ya thondekaga dry cell wa mahigari iniri tiate mahiga macio matithondekagwo tondu taingira supermarket taru ndiragithithe kugura mari muti AAA akora mari okuo ndirakora mari okuo wamaguraga na Ivasha atiriri magituragirwo na ha ni na ikuru mari okuo ni kuga atiriri riu ino ni warehouse kana mathondekerwo China makareho hindi atwirega kwaria ri ndakwirire China mwaka wa 1979 ri kwari na andu athinu statistics data 770 million guthina gutheri guthina pio haya 40 years later ri andu acio aria thini ta China matikinyite milioni 5 hindi yari 97.5% poverty rate riu matikinyite milioni 5 na China ecenjetie miaka 40 na ngigwete ecenjetie no maundu matatu rising labor incomes China makihingura na kuria migunda-ini makauga kundu guku ri guthondekagwo nyanya ni Kirinyaga magetha nyanya makala bara reke tumathondekere kiganda nyanya ima mugunda ri iga processwo tondu kwitu tuka tuingi tunyamu tuingi twa chips na ni turabatara tomato sauce murimi ucio ri ithe ndaya mbeca tondu iganda no cio cihota kunyihia wagi wa mawira point yake ri ngiuga China ri igiuka na njira nene muno ya manufacturing president wothe wikaga campaign bururi wa Ghana akienda gitiri oigua akiaria horo one district one factory a factory per district tondu factory no irehaga mawira maingi ugu niguo China mekire na undu wa gatatu ri massive infrastructure mafarafara wiguru ndege-ini China ri wona kuria guothe bara ikiritio ugu ithuĩ gũkũ twathi gũthondekerwo bara tugaga atĩrĩrĩ nĩyo tũkũrĩa na nĩ ngwĩraga twĩkeheria atĩrĩrĩ returns cia gwaka barabara rĩ iticokaga na ihenya rĩu ũngĩambia biacara ya makorobia wĩna ciringi 2,000 na ikorobia nĩ ciringi 30 rĩ
uthi ugure makorofia 33 ikorofia rimwe wendi igana ri mbeca iria wathondeka hau ri rita ria keri ni ukona makorofia makiria ma 30 ikorwo i working capital yako nenehia biacara returns ikoneka barabara yako ndicokaga uguo andu mathondekaga atiri nigetha mauge ni utukuria turakirwo barabara returns igoka o mugathe moi wa Kibaki aka bypass ri niki giokire biacara nyingi ciurite kamakis na ruti icio ciothe ciakirwo mabarabara biacara icio no cio thirikari iguthaga igoti mbeca iria yatumirire gwaka bara igacoka no kurohe kindu renda murigo ugakinya na ihenya we ukwenda kuguthuka handu ugakinya na ihenya maundu ta macio ni utwita infrastructure ri na githungu tuga ni enabler ugu ni China yokirire umuthi uyu ri China niguo bururi uria ukombeire bururi wa America mbeca iria nyingi national treasury bills na bonds cia America ri ciholdetwo ni it's the Chinese government na nikio US diendaga guthaka na China mangikiuga maridimu the bonds America no uturia maru ithuĩ tugikora wakora gikombe giandikite made in China tu manufacturing iganda no cio cikahe ayuthi aitu mawira kure gwitu he factory ria gwakwo ni KTD etagwo kuri gatura kau getagwo kuri ri ungiageciria hau kapere gatiahanaga kai na nduka ta ithatu umuthi uyu ni tauni tondu factory io yakirwo hau ya etagwo Daruguti factory ya macani ri ihurite andu aingi muno mararuta wira matari wira aitura riu tondu na andu aria mari kihataga kuu ni gukigira Nyeri andu acio na aria mataimite kuu na ange maimite Naikuru na ange makauma Githumo ri makandikwo kuu ri na ange makauma Kakamega ri mundu ucio ri example muhiano ria heanire wa University ya Githii ri kiria mariria ri kiria maritumira imatigura hau kuri ithe mundu wa kuri urare na gatuka kamwe duka citia ihura githi andu matiatinia guku bara-ini maka nyumba cia guikarwo ni andu a me factory nikio wonaga kindu twitaga structural transformation bururi umenyeka ni urakura riria andu meherera urimi moka thiini wa manufacturing na services sector mabururi nginya ma Europe niguo mambirie uguo niguo mambirie na nikio thia Europe wakora riri 80% member they are in the cities 20% no me migunda-ini guku gwitu ni the other way round andu me migunda-ini tutindaga tukiuga atiriri ati urimi niguo backbone ta njira atiriri mugunda uria wanyu wa mwe mutore muciari waku arimaga ikanya akimurera ikanya niagia na ihe ithano tamaunanie ni wahuranga hindu arimaga ikanya ri he hari akite nyumba guku kungi akaihuria onoko ni kahua no menye kahua gutiri kindu kahe kuhe ungikorwo ndurakarima na rajisikia haya ni aturira ihe ciake ithano waturirwo ri ithe na andu na ihe ciaku na ndina ciako na uroke guciaturira na ucoke guciaturira no makire nyumba ikigie riu na riu ri tukeragwo atiriri ona ti ura gwaka nyumba ikigie agriculture niyo backbone tajira ucoka riu wiki ate urimeki riu hau niki ukurima to waturira mundu nuthu yes nake ucio na ihe ciake igiri yes kuguo nake nyingi ni agatura ringi eventually on hatiri kindu takero nikiona mabururi ma tariu Ngeretha ni nyenda muno kuheana muhiano na bururi wa Ngeretha to ni jikarite miaka 7 ri migunda ni ya thirikari ungioneka no uhote kurima ngano ikangiriri uthia ukaheo reason thirikari ukaigwa mundu aretwo British farmer tandaramia ni gitoga kinene muno na ni undu wa kurima na large scale ri pa input cost ri cost ya kurima ri kindu twita economies of scale garama ya kiria uraruta hau ri ni githiaga thi
na nikiona mabũrũri macio ri gugatigwo andu maigana ona kuria migunda-ini makarima na magacoka makaya na iganda cia go process iganda icio ri cikamuhe mawira mugaikara kuria niguo city ikuraga taru no igwe kuri miaka 50 tugiuke gako city hau dauga hari tondu wa kiganda tu kia ndu wa kiganda kiu tu ungithie Mombatha baburi ri kababuri yakuririo niki ithiti hara hathondekagwo haria thimiti uguo niguo maica mandu macenjagia no maica ti kumeraga ati reke tumuhe fertilizer ya raithi ithe ndwagaira ihe ciaku mundu athinaga kuota ithe ndwamahe fertilizer ya raithi andu acio meteithia naki tondu ekurima makinya makinya o cia kuria njiriga kwandika article ngathiti-ini ya kuga urimi wa igwa ni turitiga na ngirehe ngerekano na Kenana sugar plantation ikuria Sudan 90,000 hectares kigwa githeri kirimagwo na irrigation ya 24 hours magitumira mai ma Nile riu ri kigwa kiu gikamachua na 6 months sucrose content ni sukari wa thiini ni muingi koguo tondu garama ya kurima hectares icio ithiri sukari ucio woka haha na ivaziri ukuma igana wamumia zio kiuma 300 wamumia zio ragia goro ni undu wa riri ni smallholder farming ni tumigunda tu wauga turatinangia tugacoka turarima na mbura ni gitire ikoma ng'ara na turari hakio gitagwo kia ngite na riu kikwate kiu turarima kia miaka 2 na no kio wathi western na guku ruguru ri andu othe akuria mari magaigwa ndana heo wira ni Kenya Sugar Board jike research ri itana cenjio ritwa ri nyumba ciao ni cia nyeki itimagunaga ini nongera kumenya andu kamena kanyamuri uroraga ki misi quality ria maraikara ndungikara nyumba ya nyeki ungiko na kanyamu kega muhuko plus again climatic conditions ini riu kigwa kireka wega Tana River ukira na guku maraki mareka ati western otateri ndenda tuikirie ni unitire thina nguhe wira kianga tuikirie ri ni tukwenda tuteithie riri comparative economic performance thina wa mabũrũri ma Africa totaru ungirora GDP ngwĩcia professor nĩ gũtũtara 1 ndarora harĩ mabũrũri 12 njengari Kenya twĩ namba 8 thina wa GDP wa mbere ni South Africa 400 GDP 400 billion dollars no riu thiini no ndagera interest na riri no kiganda ni kiuma guku gia Egypt yathi Egypt ni njega ni namba 2 Egypt ni mena they have 389 GDP ya USD na wacho kwa kabũrũri getagwo Morocco na gwĩcia Ethiopia mbere itu Mauritius Cote d'Ivoire na bakenda Tanzania ina bai 12 no iko kali mabũrũri ma East Africa njengari Kenya ni ona bemwe GDP to ni 124 USD Tanzania ni namba 2 79 Uganda 57 Rwanda 14 Burundi kindu kucia ni 24 luje kwa kora te mabũrũri maya mothe ungitara 1 2 3 4 5 Kenya ri neta imaunanĩire harĩ GDP netiko East Africa riu tukoria atiri ya maunira ni kuga atia itone ya maunira ri kuroka atia gutuka mundu auge kiganda guku atwara Rwanda ako GDP kana ume guku athie Tanzania kana ume guku athie o hatu mukira handu hetagwo Uganda netucoka turanie ugika comparison Tanzania ni irakorirwo yauga hena mawira maingi muno matangirutwo ni a Kenya kwao nginya mawira mangi manini muno ta uthondeki wa thimu kwenjana saruni horo wa madini udirikane Kenya nzaingi nio mena migodi na kuria marima ma kwenja Tanzanite na maundu maria mangi naguo haha ri ona tukiganaga muno uria turiega ithu ta bururi uria tuthiete nake niki suluhu arona akajia kweheria kana no bara ici cia Big Brother nituciaririria asante sana ni ngatho nyingi muno muno ni guthi na mbere na guikarania na ithure ketu ikiria
Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Murega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩyo ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Njunja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. we utoire wĩrĩirie kũrĩma gũkũ kwamba wega nĩ tũkũrorete tũrakwenderia eka ngima kwa na 300,000 gũkũ mwingi ũkarĩma na tondũ Nairobi mĩgũnda ya kũrĩma nĩ yathirire ũkagũka ũrĩme watermelon, mababaĩ na ũige tũbũri. 300,000 tikĩa nĩ mũgũnda ĩka ĩmwe na wĩna rĩndĩ title deed. Na rĩu yo tarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwathĩire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩ gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa, amarĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Thika Technical Institute. Nĩndĩragwĩtĩra kĩũngano gĩkĩ gĩa kũhoera arwaru, kũhoera mĩciĩ itũ, kũng'ũria ciugo iria ciothe ciana uguo mũtũrĩre-inĩ waku itagĩrĩire. Nĩ mweri 8, mweri 9 ona mweri 10. Mweri 8 mũthenya wa Friday ngajĩrĩria kũhoera andũ thaa 2 cia rũcinĩ, naguo mũthenya wa Saturday ngajĩrĩria kũhoera andũ rũcinĩ rwa thaa 2. No mũthenya wa Sunday nĩ kwanjĩrĩria thaa 6 andũ mauma makanitha-inĩ kwao. Ngai arogwĩka wega na Ngai arokũrathima. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Asante sana ni guthira mbere na guikarania na ithuĩ tukiingira hau hetagwo ha gutiriha na ndingi muno Jabawira murakugeithia Njerũ Vero good morning say to Jabawira ni dona Njeri wakahuho akago geithike Kiburanges asante sana Juguna's beauty Ngash Kajeri ando aigi muno ninyenda kuma recognize ati twi hamwe muno asante sana inyuothe munathi nambe na ugutwandikira ngatho nyingi muno Jabawira hekiuria ukuritie tugitiri ha ona kaundu kangiri kuria kwarataku nitukwatie na reporter tondu njega he kaundu tugucoka gwika gavana ida itutugire uguira gavana yagwo mbeca kana opposition kana wa thirikari othe hati utagie kanyamu kake MP wetha kana ahura thirikari na yagwo CDF arocoka kumoria ciuria ndateka na mbeca icio o ugikugira thirikari ri we nawe ndako ndega heo nyamu ciothe cia Nakuru County project icio the kuna muthenya tukori horo yigie county niguo turania atiriri nema uguo kurekwo nekuo niguo kiuria cia guku cia citizen ri wirio hego cia CDF njengari we nawe cia kunyatia professor haha tukwambirie kuga atiriri GDP ya bũrũri wa Kenya guku hari mabũrũri ma East Africa nĩ ithuĩ no gakora ningi ni twahiguka thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa radio katuma namba nenda gucoka tu namba 8 that comparative niguona hari andu andu njega marugate ino thirikari ti njega ti njega kana njega no riri ugikithima compare na maundu ma Rwanda Daudi onaga ukiapply njega biacara Rwanda ukoraga Rwanda investment authority oya mtu mathaa matandatu uko license yothe ite maundu maku mesawa haha suruhu uyu ri turakogera ri ubataraga utanathie kuo ri ukamba ukamahe thiku 14 ukagwa ni ati urenda ni mugunda niki ucoka okere kirehe document wadi gucio ni kwenderio mugunda tutiakiro horo igie haha Rwanda no haha Uganda riu comparative hari mabũrũri macio mothe mundu witu ri ithuĩ ta Kenya na ithuĩ tukireha bũrũri witu thĩinĩ wa mabũrũri ma East Africa nĩ ithuĩ atongu muno na tukoretwo twĩ mbere nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe gĩthomo na nĩkĩo ũrona nĩ twendageria nginya bũrũri wa South Africa aruti a wĩra wathi kũrĩa mathibitarĩ South Africa gĩthomo twĩ mbere muno tondũ mũgathe Mwai wa Kibaki rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ akirehe gĩthomo gĩa tũhũ gĩa primary agicoka akĩyũria atiriri ciana ici to nĩ ciaingĩra mathukuru ciothe na nĩ nyingĩ rĩ ciarĩkia rĩ nĩ igabatara ma university akĩhingũra university nyingĩ mũno tugakorwo twĩ mbere mwena wa gĩthomo 2 tugakorwo twĩ mbere mwena wa technology tugacoka tugakorwo twĩ mbere mwena wa digital financial services innovations tariũ M-Pesa rĩ ongirura mai ma ndururu mori mai magana iguru makagwa na thi no M-Pesa ri twikite the other way around ni mai guku magwite thi magacoka na iguru na njira ino M-Pesa yaimire bũrũri wa Africa nigeretie kuo riu ni athungu handu ingemire gwa thungu technology uria tuwe unduire ri technology yagire yume mabũrũri ma thungu na nja yuke Africa no M-Pesa yumite Africa Kenya igathi gutamba mabũrũri mangĩ na nigeretio mabũrũri mamwe ma thungu ikarema na kĩrĩa tumire tambe Kenya ri na nĩtũgũka hau ha ũhoro wa nginya artificial intelligence na big data na ndũri nĩ tondũ ũrĩa warĩ governor hĩndĩ wa Central Bank nĩ arekire operate outside the Banking Act koguo ri ndiarĩ regulated koguo yarĩ disruption nĩ tarĩrĩ test and run test and run tuonera guguthie ati ikarai haria inyu tindikaie tuonera guguthie riu yatamba na yagia miriri niguo regulation yokire kundu regulate kindu ad innovation no innovation ni do regulate idea like idea ya benyite thinga ithereme riu umithondeke riu wathondeka matho ugatiri na riu irathiri ni kwenda riu guthurimwo ona riu bũrũri wa Kenya ri hau niho hatumite ukorwo wi mbere ya mabũrũri ma mangi
twi namba 8 no kuigo turari mbere ya Ethiopia Ethiopia ne maraturugire tondu menye tari consumption yao Ethiopia make andu 1,123 ithu turi andu 1,53 na mundu ihoire akuheo gikombe kia Nobel Prize ni undu wa thayu ri prime minister ni undu wa kunina bara ya bururi wa split ri kuma kwa Ethiopia tene Eritrea negerete gwika maundu maingi ithu tutareka taru ngiro SGR ya pa kilomita ari na raithi muno ukira itu na ni ragera mithioro miuru muno nona riu ri utonga witu ri andu ni mekora haria mari magatuika no marugo ni mabũrũri mangi ta Rwanda taru ithu twakomba Eurobond ri wira ndirarutire Africa Development Bank ri ni bengi ya Africa yothe meri na ndambire mweri wa kenda ndirarikia mweri wa 5 ngithii go present findings kuri Abidjan urakora Eurobond ya Kenya ri yageragia ku audit uria yekire ikaga na undu cio uka affect credit rating itu tugikomba mabũrũri manja tondu bũrũri wa Rwanda wa komba ri mabire magikomba magiaka convention center ati muingagira ku mukari mugathondeka mbia magicoka thoko ringi ya Eurobond magikomba mbeca cia gwaka hydroelectric dam makaba makionania cia mbere nete marekecio maka damu ri gukioneka ni mana ni arehe thitima magicoka ria gatatu magikomba cia kugura ndege itago Rwanda Air Rwanda Air ona ni iratuhe competition ona riu ithuĩ ri watwira maundu matatu yes convention center hydro yes na ndege ini kidurona oga kido kironeka tajira Eurobond itu twambire ukomba 2014 yari ambie cikana ya 2014 twakombire ya 1.5 tranche cia igire ya mbere yari ya 1.5 billion dollars na wege yari ya 500 million dollars so 1.5 billion dollars na biashikana at the current rate uhura by 130 orore mabũrũri atiriri bũrũri wa Cote d'Ivoire na Benin ri ni marathire gukomba Eurobond miaka iri mithiru marakombira below 10% marakombara at 6.8 something percent if you twathi gukomba ri turakomba na over 10% niki credit rating itu tinjaga na gwithoko cianja andu aria hindi ya murakomba maroraga riri kapesi ripu gakuri tadu nuronire andu aria maunite watho wa gukomba makainuka na less than 1/3 icunji kimwe haithatu ino watho ndwaire gukomba ukainuka na mushara thi wa icunji kimwe haithatu no yara matongoretie kuna watho ucio guku ni borithi ona nimekondo meciririe mishara yao kuna watho ithuĩ ri riria wathi gukomba mabũrũri manja maugaga atiriri okay Kenya murenda gwika atia nacio magacoka o mabuku-inĩ makarora icio ingĩ mekire atia point ya mbere point ya kerĩ makauga atiriri headroom ni riri kiria KRA irarogota na budget ira mwathondeka ha gatagati ni muri onaga cia guturiha edwana riu ugakora okay tutaroga mau niko tuthia China tondu njiragwo China ri matiuragia ya mu kuragia uri gwika na mbia cia Chairo ko wewe wewe ni kwenda kuria thio kare na kundu tukomba at market rate commercial no matihatithagia korataro asa gwikaga atiriri cia China mabũrũri ta Mozambique ri mangiona biũ mutiri no hoti mwira mane port Mozambique maneka uguo atiriu ri nurona uria tureka commercialization securitization na niho turorete turoire ciringi 7 o he lita ya maguta feturu turauga atiriri reke tukombe na twiria kombi atiriri to ni bond mwire hago ni ciringi 7 iria akombi kana cia maguta mari ara turakomba akombithia bond holders cirima haria he maguta kuhatithia na gacira kau turagera keno gwati na njira ino twagea na rule books igiri ibuku rimwe ri ukombire ni riria riragera bunge ikahatukia no tukombe riri ringiri ni ria kado tutiragera kwi bunge tugafuruti Talanta board tugacoka tukauga ciringi 7 securitization yukaga atiriri no ukombe
wihocetie he kindu giothe kirehaga regular income tari no ukombe wihocetie nyumba ciaku cia gukomborithia uge atiri nakio kiria kiriumaga haria ri kiringagira account iyo yaku wa gombera iyo ni yetagwo securitization na no unengerane biacara ire ha receivables atia niyo debtors matirihite no gomberai umoe kiria mare ha mweri ukoya turoire ciringi 7 cia maguta twaikaikara riu uria ngitukuga ri tukombere iye mwe kiria kiriumaga port he mweri haria Mombasa port twaikaikara tuge atiriri tukombere iye mwe kiria andu magwa kiwanja kia ndege marihaga citagwo mbeca cia visa taru atariri nigetha maingihe mabũrũri macio maingĩrwo na magĩthiĩ South Africa ni kwa gwĩtio visa malavu mahũthũ tutareka Tanzania ikoya ikarehe atari milioni 5 ithuĩ tugakorwo na igĩrĩ mbũrĩke malavu marĩrĩ wonaga milioni 100 kuma he visa ikaitha bũrĩ atirĩrĩ eheria milioni icio 100 naguo atari mehure maita 10 mbeca iria meguka matige mathi nginya haha toy market ya Ngong Road ri na haria hangi megutiga bia na haria na kuria marakoma ri cigukorwo ikirite milioni cigana ona mathabu macio mucio ni mututekaga iki kito twerekeire kurekia ri njekari neto igwire president augari gutire visa tugacoka tukaigwa free trade area thino wa bũrũri uyu riu ri Kenya ege benefit yate kuma kuri continent ya Africa. Continent ya Africa he kindu tureta Africa Continental Free Trade Area na niyo ira tongorio tindikitwo muno ni kindu twitaga Africa Union. No nigetha tuhote kuhura biacara na mabũrũri maria mangiri ni twagirire kurora mwena wa innovations tari wa ICT hari kindu kiretwo artificial intelligence na ndio artificial intelligence tukumita atia githori itagwo akili ude ikutuke mita atia tame akili unde ni kogo ni guthondekwo kogo ni meciria meru ando tabini ndirathomire na ni ndo wa mbere ando ara marathomithio ni University ya Nairobi tuhuri ndirathoma artificial intelligence twathomithio ni Microsoft tuhu ni nyenda kindu twitaga riri fast mover advantage ugi ukari nyenda kucama ndi wa mbere ari adapters ugi wa akili kude artificial intelligence ri ni computer ira program ta meciria ma mundu nigetha maira maria routine ri routine mekona machine ti maira ri utama kuhura biacara entrepreneurship machine ndingika no mawira maria twita routine meko ni machine na nigetha mawira macio mahotekeri turabatara ki infrastructure ya ICT jega na ICT ri niri mawira reha direct tari kindu twita cloud computing mawira direct tari kindu twita guthondeka indo cia cyber security tari maundu twitaga data analytics ku analyze data tari kindu twitaga andu a mathondeka mobile applications mission maira moka direct through ICT no ministry to ICT ri direka campaign njega tondu menye me maundu meri he maundu metawa ajira ginya na mare website he mawira hau he training cie hau cirogi trainwo uhurage biacara thini wa mtandao thini wa ajira website thini wa ministry ya ICT na digital superhighway no rathomithio tuhu no urakora ha website ri ni hana unzwo mawira 1,400 no andu ara ma apply te maenda guthoma ni andu 25 toima ha tathi thini wa website ye itawa ajira you see ni hari nyamu ingi itawo digital literacy program ri iranagwo no ministry ya ICT na ina website yao na mabite na guthiria rimu ni maturinite arimu a primary grade 75 mundu akari hangiri 2,500 no riure otoya tuteka campaign ya ku attract tourist mo keigiri nende igana moyo ni kuri
Njĩra digital platform ya kuheana digital skills tondu menye ndungiona digital jobs mawira ma mutandao utambete guthoma tundu turiku tariu nginya e-commerce ri ni biashara iria igeraga mitandao-ini na biashara icio ri ithiretia kindu ri gitibatara kuderivo ugitia kindu mutandao-ini maundu macio ni mutwita logistics andu a logistics ni matiagia wira na matirari githe gutire kuria indo icio cigagwo nigetha wetia mutandao-ini igoka gwita warehousing bara gutire na warehouse igutia no ake warehouse yeni ukaenda indo mitandao kana ndo makarutaga hau riri kai Amazon ya biria tira my warehouse manene mono na wika marketing mawira ri ni guguka mawira uri rutagira mucii nigo twitari mutu wake kundu tarari ha wabici ni guka mawira meto freelance na kuri andu meitaga Upwork ni guguka tariu gig economy ni mawira maya short term na matuka matikara muno no ni mo mandikite andu 15 to 20% ya youth a miaka 18 nginya 34 globally mawira macio ri ni ta ma delivery ugakora andu metao Jumia ugakora andu metao Grovo uko ni hospitality ri ugakora kwi ANB ni ANB yukite ni undu wa digital economy digital skills kuona hakuinamia toro hadu hakuhigirira riu ri tugitiri hari thina ni ati Employment Act ya 2007 NSSF Act ya 2013 itikavaga andu acio mararuta mawira macio digital tariu ungikorwo ukiruta wira na Uber ri na Bolt ri Employment Act ri ukavite ona maundu ma pensions fururi ni turi policy ni citongoragia maundu ni turi policy twita digital economy blueprint ya 2019 Kenya National Digital Master Plan 2022 to 2023 maira ma digital nigetha mekikeri ni hendaga internet infrastructure andu ara subscriptions are connected Kenya ri thini wa internet ri ni 52 million of mundu wothe connected na internet ati no ege kaundu na internet thank you ona thank you prof ni dinaigwa ta twanyo torana tondu hena maundu mangi maingi muno ciuria haha ciho nyingi muno no ngwenda kumenya America na Kenya nituronire kuratwikire non-NATO allies Senate ya kuria America iraugire riu yatuhe thiko igana rimwe ngaria 80 something tukoto soketi 180 days tukoto soketi na tugite kiria gitumi kiria tutekwerwo makinya maruru tondu nituronekana tugithie muno China na kundu gugwitwo Russia ma president maria makoretwo meho ni makoretwo moyo uhoro wa ku balance ni atia thirikari eno ereka na utwitikiria tutugwite next week ngikane ukoro wiku ni njwe ni uthia muno ndimwiraga no nyu itari hagia kuria kungi ni ndehagia no tondu ni maundu meguteithia andu aituri tari uri okuriti horo wa Suruhu ni araingata andu aitu kuria biacara na the impact umenye Suruhu areka uguo tondu githurano gikona nayo neo narrative ingiendia ni tondu riri wona githurano gyathira ukaigwa uria acoka gitini auge jumuiya yetu ya mashariki wa Kenya ni wadogo hakuna mkenya atafukuzwa huko thank you asante na tukicoka ringi njega twitikiria tutugwite ni ngoka tondu tukatwikare na turania atiriri nake murimi uyu etagwo ni Njĩra andu ndio murimi munini ndirio mwireri riu mwireri unake ri ekugunika atia na maundu maya mothe ekugunika atia na AI na wathi umere tabarira ya kimuri ni yacoka kuona ritwa ria AI na AI turiwitaga wathi mugeni wathi mugeni ni guthondekera mayuthi mawira na kwi mawira megukua na tutingicoka tari guoka ATM ri ino kuri andu muno mafutirwo ni mabengi tellers tondu rathi haro kahinya mbeca ikauma hario mawira mekwehera na ni tukundu turiaririria tondu World Bank he publication meriga gwika ya yuthi uria ngithondekerwo mawira Kenya next week Wednesday ni ugatwe horo igi tax
tax burden in Africa Kenya tungithoma ta kuma kuri mabũrũri maria mangĩ njenga harĩ ũhoro wĩgiĩ igoti ona hena mũndũ ngwanyongera uga atĩrĩrĩ ningĩ no tuge atĩ wonjoria na njĩra ya ng'enda ni ũhoro nĩtũkwambĩrĩria kwaria maũndũ macio na tũtikwana ta Benjamin Irega kuga Supreme Court yetagwo igoti rĩa thuburime ngĩmwĩra maheni wa Ngai nĩtwaraga mũno tũcio maũndũ macio nĩ mangĩ maingĩ no maiguire thĩinĩ wa Kimũri Ino TV thimo 27 kamari 17 thimo 27 17 ruga atĩrĩrĩ cuma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ na noguo mũndũ mũgĩ ohegagia ũrĩa ũngĩ. Asante. By the way, Robert Maina nĩ atutumira nĩ ararorete matura ma kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa kwa Rataku kwa Governor Susan nĩrenda kũmenya na kaũndũ kamwe karĩa yumĩrire nĩ atĩrĩrĩ njenga atĩ nĩ ũndũ wa wathani ũrĩa warĩ ho rĩ no atigĩrĩire wĩra mũnene mũno kũrĩ Governor ũrĩa wokaga ũcio nĩ maũndũ marĩa inventory Governor akiuma rĩ nĩ kuga atĩa harĩ ũrĩa ũroka President akiuma gĩtĩrĩ nĩ kuga atĩa harĩ MP thĩinĩ wa CDF nĩ maũndũ marĩkũ arekire ũrĩa ũngĩ nake tondũ ona maita wĩkona gũtigia handover kuoya thitoko na nĩ maũndũ marĩkũ rĩmwe angĩrora uga atĩ macio mawe ma wana ndigwĩka. Asante hwainĩ tũgũkorwo na Sabina Wanjiru Wachege thĩinĩ wa redio ino kuma thaa 4 nginya thaa 6 umenye nĩ ũmwe wa nominated MP a kĩama kĩa Jubilee na nĩtũronire the fourth President Uhuru wa Kenyatta etĩte mũcemanio wa kanjũ yake ngwĩciria na gwatũra gũkorwo kwĩna NDC kwatũra kĩama kĩrutĩka atĩ nĩgũkũgĩa na wara na wathi mwerũ na tũkĩhota gũkorwo kĩna presidential candidate yũka nĩ gwĩte rĩu ndaũ ĩtũra tũone nominated wa kĩama kĩu nĩagũtũhe mũtindie thayũ mũngĩrore mũgũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply.